of God the Father, the Son. Mwena wa Gacie kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ kuo gĩkundi kĩa andũ 15 arĩa manyitanĩre mĩaka mĩnini mĩhĩtũku mararaha matunda ma kĩo kĩa ũigithia-inĩ ũrĩa ũmahotithĩtie gwaka nyũmba 40 cia gũkomborithia. Gĩkundi gĩkĩ kĩigaga ciringi 260 o mwaka na gũcoka gũkomba kĩgĩna kĩrĩa kĩmahotithĩtie gwaka nyũmba ciao. Korwo nĩ mũndũ ũmwe, korwo nĩ tani wa Boide wika ndingĩhota gwaka mwako toyo. No rĩu andũ manyitana marĩa aingĩ, mwaruta mũndũ kĩrĩa nakĩo, mũgacoka mũgakora mũndũ ũngĩ mũtope ũngĩongerera mbeca icio ukahota kugĩa na ũndũ mũnene toyo. Generally no kuretwo na movement ya andũ kuma from the proximity ya CBD na itura rĩrĩ ya Kĩharati hanene kuma Nairobi gwĩciria kilomita kĩndũ kuma 16 kana kĩndũ ta kĩu. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 17 gĩkundi gĩkĩ gĩgũkorwo na ũhoti wa gũthondeka ciringi mirioni 50 harĩ mĩaka 17 ĩrĩa makomborete mũgũnda ũrĩa makĩte nyũmba ciao. Tiga kuona ciringi cia kuigana kĩndũ kĩnini. Ngurubu tarĩu kũrĩa ngurubu ya cia boda boda kwĩna anake marĩ o thĩinĩ wa gĩkundi-inĩ ici mahonokagia ciringi 100 o mweri, nao maerekeire gwĩka o gĩkĩ gĩa gũthondeka nyũmba, gwaka nyũmba igũkorwo ikĩrĩrwo kinya nĩ ciana ciao mahinda maraihu mũno. Gũkĩrĩ ũũ makahinyĩrĩria andũ ethĩ kũnyitana o ikĩro-inĩ iria mangĩkorwo na kũiga mũthithũ o wothe ũrĩa ũngĩmarũgamĩrĩra matukũ-inĩ ma thutha.